Gitango kia nyongerera ya maguta ni murigo umwe ukoretwo ciande-ini cia Akenya na gwakinya o mweri tariki 14 ukoragwo uri muthenya uria wigaga Akenya na wagagu wa nyongerera ya maguta no uria ruo ruru rurakiriria noguo ataramu matarakoma magithugunda kihonia na umuthi uyu turi na ngari iria huthira hinya wa thitima nduthi na mĩithikiri utaramu uria ukite ni muoroto wa kuhuthia murigo uyu. Technology yumite haraya ikianjia hau twajiria na mĩithikiri actually twajiria na gutumira maguru guthie from point A to point B tukithie mĩithikiri-ini Black Mamba tukiuma hau tukiupgrade to ngari-ini arafu after how ugirora currently like maguta me bei ya iguru muno riu andu magianjia kurora ni atia magihota guthie from point A to point B matagutumira mbeca nyingi. Kambuni nyingi cia uthondeki wa ngari iria ihenyainĩ rĩa gutura ngari cia kĩrĩu iria ihũthagĩra thitima rĩrĩ bũrũri wa Kenya wĩhete itanya rĩa gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa ngari cia thitima gũkinyanĩria mwaka wa 2025. Tunaweza kusema environment inaweza kuturn into greener environment. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia mambo ya emissions, bike zetu hazina emissions. Sisi kama ambao kwamba tumekumbatia technology kwa mara ya kwanza, nadhani Kenya mzima technology ilitushukia sisi watu wa Kibra kwa mara ya kwanza. Nairobi nyegera oguo maybe gutika corona ngari nyingi ta uria umuthi kuri ni undu wa if you look ugirora ta stations bus stations ni cirutwitwo nja, so in that years handu ta Nairobi ni kuona changes nyingi ni kuona ngari mithemba ingi itari iria tumenyerete na yothe wega wacio ni ati ndugutumira mbeca nyingi guthie from point A to point B. Gukinyagio umuthi ni gicunjĩ kinini kia ngari muthemba uyu ikinyite kuhuthirwo Kenya indi ukuini wa nduthi na mĩithikiri ni utaramu uronekana kuhanyuka. Challenges na baiskeli first ningesema hilly areas ka areas za mlima upate hujacharge vizuri hita kupeleka long distances. The farthest nimeenda ni Thika 14 Falls and I had a challenge because ilienda one way, sikuweza kukam back. I had to stop somewhere nikaicharge alafu ndo nikakuja nikarudi. Customer ni marakorwo sawa muno tondu ringi ono horo wingi kwaria na thimu ni gukora customer ndarangiika kwaria na thimu eno huthu wa kwaria na thimu tondu ndiri na inegene. Uhoro wingi tena uhoro wingi hari eri ungimitiga handu security sawa tondu nduthio wa wikira rock mundu oka kumihutia uguo ni kuguru kwa thutha irakorwo ikiro kunega korwo ndingithie handu koguo ni hinya muno mundu kumiya. Muhano wa cama wa utaramu uyu uri muithikiri-ini uyu uri urahuthira hinya wa thitima na wona waihũria betri ino mwaki muithikiri uyu no gutware kilomita 100 utagucocera kuri irima kana gutari na no thithibidi ya uraihu wa kilomita 24 o hari itha. Ino technology irakuhotithia uthie mileage nene autakutumira hinya munene ukue mirigo meritu gukira uria ungikua ugicocera wewe mwene. Riu technology ege iria mĩithikiri ino ni security. Mũithikiri uyu ndũngĩiywo ni undu wa riri kwina security ya lock na GPS. Nduthi ino iria onayo irahuthira hinya uyu atwarithia marauga ni magunite na njira ya kumanyihiria mahuthiro na mahinda ndiri ndogo na kana mururumo na wafara wega ni ukuona ona engine ndiri. Uhoro wigi vibration nduthi ino ndiri ni nduthi njega ona wi hau ita ndereba uguo gutwikaga matereba ni nduthi ni makorwo magiteo ciari. Nduthi ino ndungiteo ciari tondu na vibration ni njega tondu wa mikarira uguo ni ya thitima koguo hatiri handu gukorwo ati ukiuga ati ni urathi ni kohoro wa rucio rwaku rugakorwo tari no ciari. Kwenda kwa petrol stations inamaanisha ni pesa nyingi zaidi tunaenda kutumia. Kwanza kabisa EcoBoda inatumia charging, electricity charging ambayo kwamba inapeleko battery inachajiwa na yule rider ambaye kwamba atakuja kucharge battery ana muda wa kupoteza. Uzuri wake ni kicharge tu battery inaenda for 70 to 80 kilometers ndio nikuje kucharge kubadilisha tena. So hii pikipiki ni nzuri. Kitambo nibadilisha hiyo battery nitakuwa nimetengeneza pesa
Kambuni ya utambia wa hinya wa thitima KPLC nĩ ĩrĩgĩte kwanĩra itanya rĩa kũgathĩka ceceni cia gwĩkĩraga ngari, nduthi na mĩithikiri hinya wa thitima kũrĩ na muoroto wa atĩ mĩaka 10 ĩgũka ceceni cia maguta cia gũkorwo ikĩnyiha kũrũmĩrĩra thamo wa ũhũthĩri wa hinya wa thitima. Gũka kwa bathi cia kĩrĩu, ũthii wa na mbere barabara-inĩ na ũgĩ wa kũmbũka ũrathundũrwo mabũrũri-inĩ mangĩ no kĩonereria kĩnini kĩa mbica ya ũkuui ĩrĩa gũkorwo bũrũri-inĩ tũkiuga nĩ kũrika kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030. Kuma ngari, nduthi na rĩu mĩithikiri ya kũhũthĩra hinya wa thitima nĩ kĩonereria kĩa atĩ rũhonge rwa ũkuui no rũrathiĩ na mbere rũrikĩte thĩinĩ wa ũrĩu na kuonania atĩ mĩaka ta 30 yũkĩte ũrĩa bũrũri wa Kenya ũikaire tiguo ũgaikara. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.